Tabarĩra ya waki wa barabara ya Gĩthĩga gũthiĩ Ngũngũ nginyagia Kĩang'ombe rĩu nĩcokereirie ona thutha wa tabarĩra ĩno gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya gũkwama kwa mahinda ona thengia wa ciĩranĩro kuma gwĩ thirikari na atongoria. Na kũringana na Peter Mathenge, mwene mũrĩmi wa kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makoretwo na wagagu thutha wa hau kabere mwene kandarathi gũkorwo atiganĩirie tabarĩra ĩno. Rĩu barabara ĩno twarĩkia gũthondekerwa nĩ gũtũteithia mũno igũrũ rĩgiĩ miumĩrĩre itũ, ona makĩria ĩtũme ona barabara ĩno kũgĩe ngari ingĩ tũkuaga igatũtwara kũrĩa tũkwenda, tondũ barabara ĩno ũkwaria ũboro wa ma nĩ ũndũ ũguo ĩkoretwo ĩtena rami, tũtikoragwo na ngari. Rĩu mũndũ tũtegemeagĩra gwĩta mũndũ wa bodaboda atũkue nĩgetha tũtwarĩre indo citũ. Angela Kĩbico augĩte atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ waki ũyũ nĩ ũkũrĩkĩrĩra, kuona atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo na thĩna wa mĩgongo kumana na gũkua kahũa magĩtwara gĩthĩi-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara ĩno, ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa ũkui. Tondũ ithuĩ atumia thĩna ũrĩa tuonaga nĩ mũnene mũno, kuona kwanja mavinda marĩa atumia megũthiĩ thibitarĩ me aritũ, njĩra ĩno ĩkoragwo na thĩna, tũgĩtwara kahũa nĩ thĩna, ciana igĩthiĩ cukuru nĩ thĩna, nginya rĩmwe nĩ bakuhĩ itĩre cukuru. No nĩ ndĩrakena nĩ kuona nĩ tũraririkanwo. Rĩu makĩhoya mwene kandarathi kwaga gũtiganĩria tabarĩra ĩno, oho makĩhinyĩrĩria thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩothe gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya tabarĩra itiganĩte iria cianakorwo ikwamĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Tũna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ barabara ĩno nĩ ĩratũgiaga nĩ ũndũ wa ndoro, nĩ ũndũ wa rĩrĩa tũrathiĩ kwendia kahũa na tũkĩthiĩ thoko na tũkũthi macuguri maitũ maya mangĩ ma mũthemba ũyũ ũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũngũ gĩcigo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.